No gĩcunjĩ kĩa 1% kĩa arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ kĩandĩkĩtwo mawĩra. Ona gũtuĩka aingĩ ao marĩ mawĩra-inĩ ma kwĩyandĩka, riboti ĩrutĩtwo nĩ kambuni ya Pearl Network ĩkĩonania atĩ kũrĩ na mũthutũkanio harĩ wandĩkani wa mawĩra. Those ones who are in employment, the employers talked highly of them. They are greater, they have greater commitment to their work. Mĩtaratara ya thirikari kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arĩa marĩ na mawathe, mathomo ma gũthingata mũingĩ kũiyũkia arĩa marĩ na mawathe, na ũnyitanĩri na ikundi itiganĩte cia wendi mwega nĩ matacũkia marĩa marehete umithio, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ikĩro cia mathomo kũrĩ arĩa marĩ na mawathe nĩ ciambatĩrĩte. So the numbers have been increasing from 2016 to 2022. No ona kũrĩ ũguo, kũrĩ na mũigana mũnene wa ciana irĩ na mawathe itarathiĩ thukuru, thirikari na anyiti itemi angĩ magĩthingatwo kwarĩra mĩtaratara mĩiganu ya kũhotithia ciana ici gũthoma. Nĩgetha tũmenye ciana ici ciĩkũ na tũngĩciruta atĩa mĩciĩ kana kũrĩa cirĩ, tondũ ona imwe nĩ tũĩ ciathire street-inĩ. Ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũkinyanĩria wa mathomo kũrĩ ciana iria irĩ na mawathe nĩ ũnyihu wa arutani marĩ na ũtaaramu wa mabataro ma mwanya, kwaga gũkinyanĩra kwa mĩako na irathi mathukuru-inĩ, wagi wa mĩtaratara ya gwĩkithia igeranio ciana iria irĩ na mawathe, wagi wa indo na mĩtambo ya mwanya ya kũhũthĩka nĩ arĩa marĩ na mawathe, hamwe na mĩhĩnga ĩngĩ. Kanyamũ gaka kauma 65,000, na kanyamũ gaka mwana akũhũthĩra kuma e class 1 agathiĩ nako nginya university. Na nĩguo ndĩrauga mwarimũ akĩaria toguo ndĩraria, gakwandĩkĩra mũrutani, mũrutwo agathoma in braille. Aciari marathingatwo mateanĩrie mũtugo wa kũhingĩra ciana iria irĩ na mawathe. No wamũhingĩra nyũmba rĩ, gũtirĩ hĩndĩ akagĩa na indo iria ngwĩciria gĩthomo kĩngĩmũteithia, kanitha ĩngĩmũteithia, community ĩngĩmũteithia. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ matanyihĩire 2 mirioni marĩ na mawathe matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.